Bodi ya kambuni ya Safaricom niyo yaniriire kwamurwo kwa Micheal Joseph uria ugukorwo akirugamirira kambuni iyo kwa ihinda mbere ya maniriire mwerekera mweru wa urugamiriri. Micheal Joseph atungatĩire kambuni ĩno o gĩturwa-inĩ kĩu kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na mamwe ma maũndũ marĩa angĩririkanwo namo mũno nĩ kũrugũria mũtambo wa M-Pesa. Thutha wake kwehera, mũthĩgi wa utongoria wa kambuni ĩyo waiyũkirio nĩ Bob Collymore. Micheal Joseph akoretwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya ndege ya Kenya Airways ona gũtuĩka ndarĩeherera kambuni ĩno ya Safaricom kuona nĩ mũmemba wa bodi ya kambuni ĩyo. Enthusiasm, his greatness, his affinity with people, and I think that's what has driven this company and what Bob has done for this company. Maya mothe magĩthiĩ na mbere, nyũmba na arata hakuhĩ a Bob Collymore magomanire mocarĩ-inĩ ya Lee kũmugĩra ũhoro. Mwĩrĩ wa Collymore ũrutirwo mocarĩ ya Lee na watwarwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya tũburi-inĩ twa Kariakoo rungu rwa ũgitĩri mũnene, igongona rĩa gũcina mwĩrĩ wake rĩgĩtabanĩrio gũkũ. Akenya magwĩkinyĩtie ihingo-inĩ cia kũrĩa mĩĩrĩ ĩcinagĩrwo ona gũtuĩka andũ anini tu no metĩkĩririo kũingĩra. Igweta rĩa Collymore rĩratambĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa itoka cia bũrũri kumana na umithio mũnene wa kambuni ya Safaricom ĩrĩa atongoretie kwa ihinda rĩa mĩaka 9. Collymore arakuire ira thutha wa kũhotwo nĩ ndwari ya kansa, igongona rĩa kũririkana mũtũrĩre wake rĩgĩtanywo gũtabanio mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.